matiatiganaga muno tondu ta ya njohi ri aya njohi oneke njugi ona ni harakinyite handu ngera Ngai ni ndo thame guku tondu magukua marumanirire yani nani murigo wothe nona riu ni ndina mukuru ndina tumundu twakwa twi haha tuna riu ndarigagwo riu ngwambe gwika atia ni arwara nduri atia kana atia riu ndakohoya goteithio na guku bara kathi kuri andu ngamera ngakora ta hamwe ngamwira wa Wito ni kurwariro na digitigi. Hinde ciana ciaku ciakuaga undu ria wathia meciria-ini maku ni uriku? Ni ndo wakwa no tigu ni kumaka ngamaka muno ngoria riu ri magithira atia na Ngai waheire na ngihota kurera. No rira makigimara. Macoka makinywa njohi magikuo othe. Tondu aya mararumanirire ni ta mweri umwe. Nona mweri umwe ugathika ciana igiri nyandu mwanagia na guku barakari ugukura kuo tukoragia Ngai kiu riu ri oguo turaigua ati horo wigi ciana ciaku ukorwo ni irakua ni njohi hena meri wanaigua ringi ikiario ni andu aitura kana mundu ukariga gutura ni ndarakaraga tondu njiguaga ama makiuga atiri kari gukirogo Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nijito Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigwa ngimajita mama wa murio gacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo rothie na mbe ukorwo gitunengera na njira ya like subscribe na gushare nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo ucio na twakwira Ngai witu akurathime na gwike wega uranyamukira imwe kai imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu itura ritagwo kundu gwitagwo township ward kundu gwitagwo Kongo ni kwenjukite ni tondu wa rugono ngwenda tuthikirie tu hamwe nawe tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu ingi andu makorwo makigera thiini wa uturo nigetha ugathikiria na ukagia na ugi ucio na maundu maku magathii na mbere makigacira no ni wega ngurike ni tukuonagia mekira iku yaku ya guthii na mbere kigacira no gikinyanira tondu hindi wakinyanira na wagacira kiu nikio kiroto gitu nikio ihoya ritu nigetha uthii na mbere gikinyanira thiini wa maundu maria mothe urakorwo gika nikio tukurikanagia atiriri Prometo Limited meho nigetha gutigira ni magukinyanirithia nigetha utuike wa kugacira nigetha utuike wa gukinyanira marakwira atiriri wina kiena no wende gwaka muci na ringi ni mbeca cia gwaka muci wagite wathi gwa Prometo nio maraguteithiria gwika uguo na njira ya gukorwo ukimera ni nyumba ri kwenda gwaka thiini wa kiaki wina kio mwathi mugatana ukindu gitagwo BQ matana ukindu gitagwo BQ magafadi 70% na gatigarwo na kindu gitagwo 30% wiji fadi kahororo kahora isi 70% ciatigara ukariha goro kahora Prometo manakwira atiriri ndurabatara guikara ugikomboraga urabatara guikara ugithie kurio nigetha mwaraniri hamwe nao nigetha ume nyumba ya gukombora uthie gwaku na maundu maku mathi na mbere ukorwo makigacia na magikinyanira o toguo noguo marakwira hinda riri wetikira kuhingura account no season ino ya mweri wena ni marakuhe discount ya ciringi 1,100 nigetha uhote gukorwo wina mweke wa gukorwo giaka marakwira atiri Prometo maraka kia-ini giaku marahuthira mbeca ciao kuo guti kindu we urabatara security yaku ni kia kiu mahurire thimu kwetukira 0729 506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao maundu matuike ma kugacira twakena muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithu tukwiraga atiriri hindi wa like video ino ni miheaga mweke mwingi wa gukura na ikahota gukorwo ikinya andu ingi muno tora kungioteteka ika uguo nigetha twote guthii na mbere no no wega ngurikania ati Terrain Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini aria marakwenderia broti kundu gitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma main highway na broti cio ni cia muigana wa 50 by 100 marakwenderia ciringi 1,199 na marakwenderia kundu kwina mai kundu kwina thitima na kundu kwina barabara wari ha cash ni 1,199 wari ha thutha wa mieri 3 ni 230 wari ha thutha wa mieri 6 ni 250 itikira ku invest na kundu tondu kukurakura na ihenya ni tondu thika yarikia gutuika city itura riu ringiri hau ni uri gutuika ria kuri gikora ni wega wanina Terrain Africa wikire ka float thanagia goro nigetha nayo kahota kwendia goro karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nigetha witikire gutwana hamwe na ithui ni wega thank you tugakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi mugiko weigire atiri ihunaga ona mwene ikairie na icoka akiongerera kiuga atiri guciara uru ti kwenda kwa mwene muciari ro wothe akoragwo na kiroto giake ati muthenya umwe wa mithenya imwe ni akarera ciana ciake cigane irugame hamwe nake gutire kiroto orona kimwe kia muciari arotaga ati muthenya umwe ni agathika mwana wake no rimwe ri ni kuhanaga uguo tatua we ni we mwene ugathika mwana umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano ona wa gatandatu na makinyona ciana kenda you can imagine ruo ruria mundu akoragwo akigerera thiini wa uturo
Omothe tuna rugano rwa maitu na nitukwenda turuthiki na njira ya mwanya muno na njira ndikadikiru na ningwenda gane hamwe na ithui na nitukwenda tunyitane ithuothe nigetha tukorwo tugithikira rugano rwa maitu atuhe rugano rwake tondu niwe wina ruo mwenyewe na tumunyite ugeni nigetha akorwo hamwe na ithui. Maitu wi mwega ngeithia hama ritwa magwitaga atia? Njetagwo Grace wa John Mathia. Wa John Mathia. Guku nikuo hikite? Nuko ni kwa muthuri wakwa. Wahikire miaka iriku? Ndingĩririka. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ya bara yambĩrĩria. Bara. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Rĩu gũkũ rĩ ũngĩtarĩria mũndũ ũtarĩ woka kũndũ gũkũ mũtarĩrie gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ Kongo-inĩ. Mwokire Kaguũ-inĩ mwaka ũrĩkũ? Ndaririkana ka ithuĩ twathomire. Inyuĩ mũtiathomire? Ndwathire kĩrathi ũrora kĩmwe? Ndathire kũtwarirwo tũkarĩithie. Wĩ mũirĩtu arutaga tũmawĩra tũrĩkũ? Kũrĩithia. Ndarĩithagia mbũri cia gũka tondũ mami nĩ akoretwo akua. Koguo wĩ ũreretwo wĩ mwana wa ndigwa? Niĩ nderetwo ndĩ mwana wa ndigwa. Ngĩcoka gũka gũkũ ngĩhikĩra nake mũhiki ũrĩa mũndũ ũrĩa wahikirie nake ndarĩ nyina no ithe wao nĩ ndamũkorire. Matukũ-inĩ ma tene tũigua andũ nĩ methagĩrwo ciana mũthuri. We nĩ gwetherwo wethairwo mũthuri? Aca. Nyona ndakururirio. Gwathire atĩa tatũhe ũhoro? Gwathire atĩa? Niĩ ndaumaga thoko ngĩkora andũ manjoheirie ngĩinũka gwitũ Maragi. Niĩ no kĩondo kĩaheirwo ndiramenya kĩaheirwo mũrata arata akwa arĩa twarĩ nao. Ngĩkuo ngĩthiĩ kũhithio. Ũgĩthiĩ kũhithio kũ? Kwa andũ angĩ ngĩtwarwo ngĩringio karũĩ ka Garamba. Ngĩthiĩ kũhithio kũu ndagĩragwo hwaĩ-inĩ ndwarwo kũrĩa ndĩrahika. Ũrahika? We nĩ wamenyete nĩ ũrakũhikia? Nĩ ndamenyete na nĩ ndamũregaga. Makĩona wega nĩ mangue kĩahinya. Rĩu karũgano kau nĩ kega mũno. Ino matukũ-inĩ ma tene tũiguaga atĩrĩrĩ, we nĩ muonanĩte na mwanake ũyũ na mũkari na mũkaiguithania nĩ mũkũhikania? No ngamwĩra ndũramwenda? Nĩ ndigarĩtie. Tũgĩcoka tũgĩkĩhikania na tũgĩikarania. Rĩu rĩ nĩa magũbangĩire kuo ũyũ? Nĩ anake arata ake a wakiri we erĩ. Aciari aku nĩ mekũmenya nĩ ũroyũ? Matiamenyire, macokaga kũmenya nĩ ndwarirwo mũrimũ ũrĩa. Ndathi ndaheo kũrĩa ndakinyire ngĩheo ũcũrũ na kĩihũri kĩnene mũno. Ngĩmera ndikũnyua tondũ ndarĩ mũrakaru. Nĩwanyuire? Nĩwacokire ũkĩnyua? Ndianyuire, ndaũregire. No mũirĩtu ũcio waheage-rĩ arĩ o mũrata wakwa tondũ twangimarĩte nake. Nĩ ũkwĩra kũrĩa ũratwarwo? Nĩ amenyire ona nyũmba ĩrĩa ndaingĩririo nĩ amenyire. Rĩu rĩ ũgũcoka woywo hwaĩ-inĩ? Ahikania to megũkĩngĩra ngĩgĩrwo nĩ andũ erĩ. Ũgĩthiĩ? Twaro kwao. Kora kũu kũrugĩtwo kũrugwo. Ngĩkĩrĩa ndigakĩrarĩre. Ndũgakĩrare ũguo? Ndarĩire. Twetereire tũhe ũhoro? Ndarĩa-rĩ ndararire. Kĩroko tene-rĩ ngĩmenya niĩ ndiĩ gũkũ ndĩ gwitũ. Ũkinya gwitũ-rĩ ũkĩũra? Ngĩũra ndathiĩ ngĩrwo nĩ cũcũ, rĩu we na tũraiguire nĩ ũrahikire woka nĩkĩ? Ũkwenda wĩtagwo gĩcokio? Tondũ ũngĩahikire ũtuĩke gĩci ũcoke mũciĩ ũgwĩtwo gĩcokio. Ona anake marĩ kuonaga magakũrĩra. Njikarangĩte o hau-rĩ o arĩa marangĩrire-rĩ magĩũka, no mũthuri ndakĩrĩ ho nĩ mũrũ wa ithe. Magĩũka magĩkĩnjĩra nĩwe twagĩra. Ngĩkĩrwo nĩ cũcũ, nĩ a cũcũ witũ thiĩ tu tondũ gũkũ ũrĩa onako nĩ anake makora. Airĩtu aku arata aku makũmene wĩgĩthiaga nao thiĩ tu no makũhĩtĩria-rĩ no woka.
ugigitikira gucoka nitikira gucoka riu ni wahika riu officially riu ri wahika ri ni mugwikania wega na muthuri uyu taikaranirie wega muthuri wakwa ara ndingiuga mahitia make tondu ni acokire akiona wira wa hindi Nairobi wa gutwarithia ngari atwarithagia ngari ni ciana ciakwa cianyuaga ngirathi ya iria ukiroko icirakwa ici riu ni mugucoka mutanahirwo na twana tugicoka tugitanahirwo na twana riu agatumanaga ngari icio ciao ciarutaga wira kambuni-inĩ ĩyo yao ri nĩ matũtĩĩte mũno tondũ ngari ĩrĩa ĩrĩũka mbere korwo nĩ kura waya ĩgoka na iria rĩakwa ũkareherwo iria bagiti cigana inya ũyũ nake agĩcoka gũikũrũka tondũ mokaga kĩroko nake agoka na rĩngĩ ndacamũraga iria na thaburia na ndingĩeciririe kũrĩithia ng'ombe iria ndacamũraga na thaburia igana ũguo iria rĩgoka na mũgate ũrĩa mũnene ciana ciake iria na matukũ macio iria na mũgate nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũno wokaga ũrĩa mũnene ndirĩga kũinũka makarĩa makahũna niĩ ndikĩrĩ ũru wake ingiuga ona mĩikarĩre na mũgĩikara wega na mũgũtanahĩrwo na ciana cigana nĩ wa ciana 10 kamwe ndaciarĩte hĩndĩ ĩyo ya mbara acokaga gĩkua tu gĩcagi tũndaiguaga andũ nĩmatwarirwo gĩcagi nĩkuo gakuĩrĩire rĩu rĩ thutha ũcio nĩũgũcoka ũtanahĩrwo na ciana ingĩ wa mbere nĩ ũrĩa wĩ harĩa ona mbere tũkinyĩte hau etagwo atĩa etagwo Irũngũ Buranji ũcio rĩ ũcoka nĩũkũheo kangĩ ndaima gĩcagi rĩu nĩguo twaheirwo guo ndaheirwo tũtũ tuothe ũkĩheo ciana ciothe cigũka ciana 10 niĩ ndĩwa igĩrĩ nĩ cia mahatha koguo wahetwo ciana 11 na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene matukũ ma karĩ thirĩ rĩkũ atumia mwageraga tondũ thikũ ici ona mũndũ aragĩa kana kamwe kaigania tondũ bata wa thuri hĩndĩ ĩyo mendaga ciana ciao ihũne ona matigĩthoma mũno ta kũrĩrĩra ihũne njũgũ nacio nĩguo tũciarithirie gũtiarĩ thĩna wa irio gũtiarĩ na hĩndĩ ĩno ciana ici rĩ matukũ-inĩ matũra andũ marathi magathĩnjwo magekwo ciana CS we inyuĩ mwaheagwo ciana nomo na mũkahota gũikara matukũ maingĩ na ũkagĩa kangĩ na kangĩ ũyũ nĩwe kĩingata rĩu rĩ ciana ciaku nĩ ũkũrera na ikũre na igimare na ithome toyo athomeire Murang'a High ahĩtũkĩte wega mũno rĩu rĩ cikĩgimara na igĩtuĩka andũ anene agima mekumagana na kũu rĩu nĩ njohi ici maranyuire rĩu rĩ ndenda tũtari rĩu rĩ ndwarera ciana ciaku matanya maku we wĩta mũciari rĩrĩa wareraga ciana ciaku rĩ kĩroto gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ niĩ kĩroto gĩakwa kĩarĩ makorwo me wĩra na makandeithagia na magoka ithe wao agĩtwo rĩu no ithe wao nĩ agũcoketwo nĩ acokire agĩtwo no nĩ ũkũrikana nĩ mwaka ũrĩkũ ndingĩririkana ona ndingĩmenya no rĩu rĩ kũratuĩka 1994 rĩu rĩ ciana ciaku ciothe rĩu nĩ wacirera nĩ ciagimara na nĩ ciambia gũthiĩ ũcirerete na njĩra ĩhana atĩa rĩngĩ njĩra ya ũkristiano kana manerete ta ciana ihana atĩa nĩ agĩthomo gũtirĩ mũndũ ũrakuire atemũbatithie aca koguo marereire kanitha-inĩ rĩu rĩ ciana ciaku nĩ warera nĩ mathoma na nĩ magimara rĩu rĩ magimara rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu magimara rĩ tiguo maragĩtuĩkire andũ a njohi rĩu maumagara rĩu maima mũciĩ rĩ athi na kũu gwetha atĩ wĩra rĩ wĩra nĩ ũrakĩaga kũrĩa kũheo macohi ona no kũhoya rĩ ndekũnyua rĩu ũkĩona nĩ mambia kũnyua njohi na matikwĩrĩka gũkũ mũciĩ matiarutaga wĩra mokĩraga marorete mũkũyũ hĩndĩ ĩyo rĩu ciana ciaku rĩ mambia kũnyua njohi wamera matigũkũigua
Gutiro rajigwa no gukira thiete mundu rajiguaga no uyu uyu ri nyarajiguaga tondu ni mundu rari muthomu no riu ona no we uratwaraga mathibitari andwarite ngathinjo Maniuru Kenyatta kundu kuingi andutire wira nake aracoka ararwara riu akirwara ri mwathani ndarakimwitire one mwega ona ngimwendaga riu nie ndiratigwo uguo riu thina wakwa riu ri tukwenda tutariria atiriri maitu o tugutwiga kiroto kia muciariro wothe ni gutigira ati ciana ciake ni ciagimara no wambiririe gututiga wambia kura ni mambia kunywa njohi ri ni mambia kuingirira njohi ri ni ukura ni yambia gukira he andu ni ukiona ino njohi ni yambia gukira ni akirire tondu ni mwanake uria mukuru riwe niwe wambiriire kunywa akanyua kona ni orite agathie kabaraneti agikara muno tugage ni tukumwanirithia gwa kameme agicoka agiuka kadaikarire ni njohi kunywa na kunywa uria mathire nake na kuu tuonana ni anjiraga Mũrungu anyuire njohi ona ndeciragia kuinuka na atwarĩtwo wĩra na akĩandĩkithio kwa bawa agĩcoka ngakivuto nĩ kũnyua kũu niĩ rĩu ndingĩmenya kwĩna andũ maigaga atĩrĩrĩ maitũ atĩ atumia arĩa rĩngĩ makorwo makĩrera ciana ciranyua njohi rĩngĩ nĩo maregire gũkorwo marĩ aciari mena wĩigĩrĩrĩki wa kũrera ciana icio ũndũ ũcio ngiuga atĩ nĩ tondũ andũ arĩa makorwo mena mĩario ta ĩyo niĩ ngiuga acio nĩ kũrigo tondũ rĩrĩ niĩ wendi wakwa ndarĩ kũrera ciana icio inyumage na thome igoka ngakena kandehere kanyamu toguo arokaga ngakena no rĩu rĩ tondu niĩ njĩraga Mwathani tondu nĩũronire wega ũmakue mothe nĩ njohi rĩ niĩ ndigĩkũruta mahĩtia no niĩ nĩ ndagĩtigwo na thĩna tondu ndendaga makĩndeithagie ithe wao agĩkua no rĩu nĩwona rĩu nĩ mahotwo nĩ njohi rĩu rĩ gatagatĩ no wambĩrĩirie kũhurũka nĩ baba wao kana nĩ ciana uria mwanake ri ni baba wao wambite gukua ni kurwara arwaririe nake ni kurwara no we ni akunda gacohi ni anyuaga we no ndakinyuaga uru tondu anyuaga hanini na akaroka wira na akahota kurera ciana ciake riu ri thutha ucio muthuri akua riu mwana nake riu mwanake waku ria mukuru nake ni guikaranga nake ni ikarangire no munyui wa njohi no igwa matie wira ti mundu rari wira no uyu we ri mwanake waku mukuru tuhe mwanake wa mbere mwanake waku mukuru ni ari na family aca ndahikanĩtie ndakoretwo ahikanie ambĩrĩirie njohi na kinyua na ndekũgĩa na family ndagĩire family agĩcoka ekũhurũka atĩ nĩ kũrwara arwarire kana gwathire kũrwara arwarire ona mũirĩtu ũcio ũyũ wakwa mĩcare rĩ niwe wamũtwarire thibitarĩ amũtwara rĩ na niĩ rũgano rwake rumakagia tondu okĩte kĩroko ndionetie mũrwaru kĩnjĩra ndakũrehere mbeca icio ũkarĩhe maĩ akĩnjĩra ndakũrĩhĩra maĩ na no amenya niĩ ti niĩ nyuaga tondu aikaraga kanyũmba ke ya rũgongo ti niĩ nyuaga nĩ anake aku manyuaga no angĩheo 500 nĩmo ndacokire gũthiĩ kũrĩhaga ndawa kũrĩa cindano tone athire ni arwarire o muthenya ro ucio riu ngirigwo murimu ucio ri niki andu maugaga amwe ni kurogo ndararire mutwaro thibitari no guku akihuruka uri nake uratwarirwo thibitari riu na ndenda riu tuthio riu cietagwo atia wa mbere etagwo irungu irungu ri ni athie ni anyua njohi ni arora kiroko na hwaini ni akua riu ni mubange mibango ya mathiko na mukimuthika ni tukimuthika no gucoka riu kuima hau no gucoka acokerere irungu akua ri gwacokire gukua uyu mwene nyumba ino irungu akua nake riu nikiekire nake no tucohi tu no ari wira
tondu arorirwo Ngai nĩ arĩ gĩthũku rĩu magĩgĩthiĩ ũguo marathiĩ ũguo aya angĩ macokire na tũraikara mũno rĩu acio erĩ rĩu ũyũ wa kerĩ waku nĩ arĩ na family na family yake harĩa ũcio nĩ agũtigĩire tũcũcũ atigĩire tũtatũ nĩ atugĩire tũtatũ na family yake ĩkĩrĩ oho nĩrĩ oho no nĩ njohi yamũragire nĩ njohi haya no ũcio ũngĩ ũgũkua wa gatatũ nĩ mwiritu wake niwe tweta haha nĩ tondu ndegũkinyĩte hĩndĩ atu moho na nĩ tondu nĩ oka nĩgetha matũhe rũgano na cũcũ wega ndũngĩtũgeithie ũtwĩre wĩtagwo atĩa mũrĩega inyuothe niĩ njĩtagwo Margaret Wairimu nĩ mũnini wa mũtumia ũyũ tagwo Grace Wahu na rĩu gũkũ gwitũ we nĩwe last born nĩ last born rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rĩ tũgũtigĩte cũcũ nĩ egũtũhete ũhoro wa ciana ciake ũrĩa cikoretwo cigĩkua rĩu nĩ egũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mwanake wa mbere ũrĩa akuire nĩ atwĩrire mũthĩ akuire 1994 mwanake wa mbere nĩ akuire hihi nũ wacokire agĩkua wa kerĩ ciana ciothe iria ikuĩte nĩ cigana ciana iria ikuĩte tũrĩ 11 tigĩte andũ atatũ koguo ciana mũgwanja ciana 8 nĩ ikuĩte nĩ igana makuĩte nĩ njohi anjohire kĩndĩ matare ta andũ mũgwanja okay wa mbere nĩ twerwo nĩ akua na wake nĩ wacokirie agĩkua wa kerĩ arĩ my brother ũyũ rĩu wĩ haha kĩanda wetagwo Alfred Gĩthindi na harĩ ũngĩ wahikĩte Nyĩrĩ my sister no ũcio ndakuire nĩ njohi ũcio nĩ kĩongo kĩamũrĩire na tũkĩrwo nĩ meningitis no nĩ apacire nake agĩthiko tondũ nĩ arũgamaga na mami mũno rĩu rĩ ũcio nĩ wa gatatũ wa kana nĩ ũgũcoka nĩ maraikara ihinda inene matiatiganaga mũno tondũ ta aya njohi rĩ aya njohi oneke njuge ona nĩ harakinyĩte handũ ngera Ngai niĩ to thame gũkũ tondũ magũkua marũmanĩrĩire yani na nĩ mũrigo wothe nona rĩu niĩ ndĩna mũkũrũ ndĩna tũmũndũ twakwa twĩ haha tũna rĩu ndarigagwo rĩu ngwambie gwĩka atĩa nĩ arwara ndũrĩ atĩa kana atĩa rĩu ndahoyaga ũteithio na gũkũ bara ngathi kũrĩ andũ ngamera ngakora ta hamwe ngamwĩra atĩ gwitũ nĩ kũrwarirwo na ndigĩtigiti rĩu rĩ tũtarĩrie wega nĩgetha tũmenye atĩrĩ rĩu tũtigĩte ana nĩo atatũ nĩo makuĩte aya megũcoka gũkua thutha megũkua rĩ niĩ ndingĩririkana nĩ mwaka ũrĩkũ tondũ ta kuma ũyũ James Ng'ang'a na rĩu hena ũngĩ haha gatagatĩ kĩrĩa yake ĩtarĩ ho etagwo Ndũkũ haha ũrona gathani karĩa ũrĩa nĩ mũtumia wake rĩu magokorwo mabuatanĩte na no njohi no mũtumia wake nĩ kaiga ngĩũka mũraga rĩu rĩ nĩ marakuire recently thutha mũtheri nĩ ũyũ my brother Gerard na Edward Maina nao nĩkĩ kũrathire na mbere teke tuge ũyũ rero nĩ mũkũrũ ararĩ mũthomu rĩ tuge no aranyuaga njohi no aronekire cancer ĩroneka njerere mũno na nĩwe ĩramũragire my brother nake rĩ arambata gwa mũkũyũ kĩroko agwakwo hwainĩ ndarĩ na nyũmba na nĩithuĩ tũramũheaga gwa gũkoma niĩ ndirarega kũmũhingũrĩra ndĩaragia mami rĩu twarega kũmũhingũrĩra egũthiĩ rĩu ndĩramũkuaga ta mwana wakwa mũkũrũ eho ũcio nĩ ta mwana wakwa rĩu othe rĩ nĩ ndĩramabindaga rĩu ino maitũ otoro nguga tũkĩambĩrĩria gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa wothe nĩ kuona ciana ciake cikĩgimara na ikĩmũteithia na noguo watwĩra hihi hĩndĩ ciana ciaku ciakuaga ũndũ ũrĩa wathiaga meciria-inĩ maku nĩ ũrĩkũ niĩ ũndũ wakwa tigu nĩ kũmaka ngamaka mũno ngoria rĩu rĩ magĩthira atĩa na Ngai waheire na ngĩhota kũrera no rĩrĩa makĩgimara macoka makĩnyua njohi magĩkua othe nĩ tondũ aya mararũmanĩrĩire nĩ ta mweri ũmwe
Niona. Mweri umwe ugathika ciana igiri. Nginya andu moranagia na guku barakari guku kurakuo. Tukoragia Ngai kiu. Riu oguo turaigua ati horo wigi ciana ciaku ukorwo ni irakua ni njohi. Hena mĩeri wanaigua ringi ikiario ni andu aitura kana mundu ukariga gutura. Ni ndarakaraga tondu njiguaga amwe makiuga atiri kari gukirogo. No niĩ nĩ njĩraga Ngai ti kũrogo nĩ kũnyua. Ũyũ naronekire kanjeo mara-inĩ. Ona cai ndarakundaga. No nĩ ararĩ mũtungi mũno, ndiramwendete mũno. Ona mami nĩ ũndũ wa kuona mau mothe rĩ, akĩrwara cukari, akĩrwara pressure. Nĩ arĩ nguruthi cikoragwo maniũrũ na nĩ iracokire. Ndika nĩ gũgĩciria mũno. Rĩu ndamũtwara thibitarĩ mũno ndero ndangĩrutwo. Rĩu ngũrikĩria nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ mũno ithuĩ tũkorwo na gũkũ nja tũtimenya hihi andũ arĩa maikaranagia na andũ maranyua njohi mageragĩra maũndũ marĩkũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũka meciria-inĩ maku hĩndĩ ũrona brothers ciaku nĩ maingĩrĩte na ũnyui wa njohi na nĩ maranyua njohi na nĩ maranyua njohi. Nĩ maica marĩkũ maikaragwo nĩ andũ acio maraikara na andũ arĩa maranyua njohi? Nĩ maica maritũ tondũ ta rĩu oka rĩ, tuge tũraikaraga nake nyũmba nĩ twaikaraga na ũyũ wĩ haha. No mangĩokire rĩ, uguo moka no igwe mami ena cukari na pressure rĩu oka na njohi ciake na marauma namo. Hingũrai kera mami reke tũmahingũrĩre megũgĩthi nako. Akĩhingũra matirĩ gĩkome ĩno ti ndĩku nĩ ya my brother. Rĩu ndamahingũragĩra o gũkũ. Ndamahingũrĩra rĩ, rĩu akorwo nĩ ta ng'ang'a ngamwĩra ng'ang'a tondũ nĩ mũingĩrana nĩ mũĩ mami ndakona mwĩrĩ mwega komai. Woe irio ũrĩe ũthiĩ toro. Ũyũ ũngĩ nake ngamwĩra ũguo ngamwĩra rĩu rĩ, mũingĩra tigai inegene nĩ ũndũ wa mami. Ona ingĩrai mwarĩa mũkome. Kwĩ ũgwĩtĩkĩra arathwo nĩ njohi ciake. Nĩ atĩa megwĩka? Kunegena na wahana tora kubicana nake rĩ, rĩu akongerera nginya irumi. Rĩu ngona akana ũngĩkirire nĩ ũndũ wa mami. Rĩu ngaumania na gũkira. Ngareketa ware akarĩkia. Rĩu ũyũ nĩ woragwo nĩ toro. Hau na hau cukari kana pressure ĩkahaica. Hihi hĩndĩ ĩrĩa maitũ aramarĩria ũngĩamaririe nĩ megũkũigua wamera matige inegene? Matiatigaga no nĩ macokaga magakĩhotwo nĩ njohi magakoma. Mũndũ ũrĩa kĩroko akauga nĩ kũnyua na noyo athiĩ kĩroko rĩngĩ rĩu okĩra agethamba maitho na gũtirĩ gwĩthamba mwĩrĩ. Mũndũ agokĩra agathi. Niĩ ona kũrĩa makomaga nĩ ndathondekaga tondũ nĩ ta ciana tu. Ũgĩka atĩa? Rĩu akorwo nĩ atigirie athuguma ũgĩthi kũrĩa ũrathi utige wathambia. Nĩ maica maritũ. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa makoragwo rĩngĩ makĩnyua njohi manyua njohi nĩ tondũ wa kwaga wĩra. Mbeca ici manyua mararuta kũ? Mekaga ũguo ĩ. Rĩu thutha wakwa na marĩ andũ athomu makinyĩte teke tuge gũkũ gwitũ rĩ, niĩ no nĩitathiĩte kĩrĩa secondary. Tondũ harĩa baba akĩhoteirwo rĩ, mami akĩaga ũhoti rĩ, ndageria kwarĩria my brother mandĩhĩre cukuru rĩ, ngĩnjĩra matirĩ na mbeca. Ngĩiganĩra ngĩambĩrĩria rĩu tũmaica twa kũhacwo na ndĩrĩ o mũnini. No aya angĩ gũtirĩ ũtakinyĩte form 4. Yani thutha wa kwaga wĩra rĩ, ndikana nĩ kuona rĩu mũndũ akemena akenyarara. Mathire gũtuĩka mbemba mũkũyũ cia gũkuĩra andũ tũmĩrigo, ũrĩa ũgũtahĩra andũ maĩ. Na nĩ wona biũ mũndũ wĩna certificate ya form 4 makuagĩra andũ mũkũyũ maĩ, mũndũ akarĩho kĩng'ori. Atikwenda kuuga ũhoro wake? Toyũ athomagĩra Queenash Nairobi. Athomithagio nĩ ũyũ na ũrĩa marĩhagĩrwo nĩ mwanyina. Tũtarĩrie hihi tondũ rĩngĩ no tũremwo nĩ kũnyita rĩ, ruo rwa gũkorwo atĩ mwĩna mathiko rita rĩrĩ mũikaraga hena mangĩ ta family, ũndũ ũcio wamũhutagia atĩa? Ona nĩ kũrwara. Reke tuge nĩ ona Ngai e hinya, niĩ hakwa ingiuga Ngai e hinya tondũ yani gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtukania. Ona ndarwarire pressure thutha kũgerera mau mothe rĩ, ndekorire ndĩna pressure rĩu tũnyuaga ndawa na mũkũrũ. Tondũ wona nĩ maũndũ maritũ. Yani ũrathiĩ ũkĩnina mĩeri igana ũna ũkaigua nĩ arwarire ũcio e wondi, ũyũ nake rĩu ningĩ nĩ arwara, ũyũ ona ndarwarire thikũ nyingĩ. Aca thikũ anga ta 3 yũria mami baina rĩ na ndakomaga rĩ, akomia kĩnyũmba. Rĩu mana nĩguo gũtarĩ mbeca gwĩka atĩa? Reke ningĩ hũrithanie meciria kũrĩa ngũruta mbeca ndĩmũtware. Mũthenya ũcio ndabangire kũmũtwara thibitarĩ, na tũthiĩ thibitarĩ na tũinũke ndegũkoma njĩro tũthiĩ tondũ nĩoneka thĩna wa TB, nĩonekire TB.
ngiro ndagathi kunywa njohi tuinuke nake akanyua curu ahote kunywa dawa ni aretikira we mwene nake ndaretikira twakinya mukuyu twang'eng'ana atia nake aregete kuinuka haria ru ang'eng'ana twang'eng'anagira nake tuinuke ri ririo nie ni ndamwira tuinuke ri anjirie ndarainuka muci na ndagathi arenda gutigo mukuyu akuire andu mirigo ngimwira maina tuguthie muci ona wanyua curu umuthi ri na kuhe dawa twambiririe step ya dawa ni ndigukugiria guka mukuyu no umuthi twambe tuino akinjira aca ndigũthiĩ kiugo gĩake kĩa mũico kwaranĩria kĩarĩ kĩu anyitithirio rĩmwe tarĩ kĩmũng'ũ ngĩona nĩ akuire mũnyitĩte ndĩmũnyitĩte mbere ya andũ ndĩmũigĩrĩire kwanza haha rĩu akĩremirwo nginya nĩ atĩa wĩkũ hĩndĩ ĩyo mũkũyũ mbere ya andũ atĩrĩrĩ reke twambe tũhe wa maina yani mwĩ mbere ya andũ mbere ya andũ ona andũ macokire gũka rĩu makiũmbĩrĩra rĩmwe makĩnjũria maina nĩ kĩeka kĩmbĩra tambai mũtige nĩ rũgano rũraihu rĩu tambai mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kũmithio mithio kana nĩ gũthiĩ athiĩ tambai mũnjĩre rĩu ahana tomithio biũ rĩu ndamũnyita rĩ rĩu ndonire nĩ aritũhire mũno ngĩra mwanake warĩ hau anyitithie tũkĩmũkomia ngĩra ũcio atĩrĩrĩ na tondũ nĩnyonaga akĩnyitwo nĩ kaũndũ gaka anyua rĩ reke thingĩre ngari ndĩmĩrĩhe ĩnyinũkĩrie mo ngĩũka ngĩkora mũndũ ndarĩ arokĩra ngĩra Ngai aca ũyũ ngũmũroria kũrĩa ndathondekerwo ngĩmũcokia thibitarĩ ndamũcokia thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ ngĩkĩmatarĩria mamũrora o nĩ maramenya nĩ athire no matirenda kũnjĩra ngĩmera rĩu niĩ ndagĩtarĩ ona kũringana na ndirona teho tondũ ona ngĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩ ndanyitagwo mathaa maingĩ ũguo nĩguo manjĩrire ĩhĩre ndagĩtarĩ mũnene akuire ũrĩa kũrĩ rĩu niĩ ngĩgĩeterera akĩnjĩra nĩ athire athire ũguo akuire mwĩ nake thoko mũkũyũ nake mũkũyũ tumĩte thibitarĩ no ũrĩa taguo aya ũrĩa nake nĩ kĩekire nake rĩ arwarire o thikũ ta ithatũ nake no arĩ o mũnyui wa njohi arwara rĩ mami rĩ niĩ ndakomborete na haha nĩ ndaremetwo he handũ hakinyĩte ngaremwo nĩ gũikarania nao ngakombora kanyũmba ka ndoro na haha njũkage kũrugĩra mami ndaruga rĩ ndatigĩrĩra mami ena irio na rĩu nĩ mena irio ngatiga irio ngathiĩ makwa na ciana ciakwa rĩu tondu ndakirite ngori tugukirwanira ithuothe ona tukwenda atiriri ino tukwenda tukire uthio tutaririe o ugu ithendo o rugo mbirira cihana uthio tutaririe maitu ni tuguka kuri we twacoka so nigetha murori nike tutwaro no ruo rwa kugerera ruo ti ruo ruhuthu muno no Ngai nĩ arĩ na hinya muno nĩ atuma maundu mothe matuike magukinyanira iyo twirie witagwo atia citagwo Margaret wa Irimũ Margaret wa Irimũ nĩ gututwara rugendo rũu ũguo nigetha tumenye na tu understand tondu andu ingi muno thini wa families nyingi gutiagite mundu mwe kana andu eri ringi marakua ni tondu wa njohi ke tuthi tutwaro ikinya gwa ikinya riga tuthi tugutaririe ni tukumenyera kurathi na mbere. Thank you mureri wako tuka gutaririo hihi process nigetha hihi ukorwo kimenya hihi uri andu mageragera maundu maingi muno thiini wa uturo na ruo ruria makorwo makigerera uyu no ino mbirira ni yau ino mbirira ni ya baba na baba giuka gukua ri ni onjetio ni ngari iri athiaga nayo aturite ekionje guthia acuhaga na miti no ni hakinyire hinda kirwara kuri mwaka wa 1994 ri akipass na nigo uyu tuthikite ha okay riu tuima hau ugo mwacokire mugithi mwena uriku tugiuka kari ngiririkana ni mwaka uriku na eno mbirira ni ya my brother uria mukuru etago Francis Irungu na Francis Irungu ri nake akuire no njohi uyu akuire ni njohi no amenyire agikua we muthenya ucio arwarire ri ni okire kurehere mukuru mbeca cia kuriha mai na akimwira mukuru korwo no kuhoteke aya angi makanyitanira makamurehithagia mai ri mari na thina muno kurihika riu amutaragiria na kiroko kiu akiuria ni mami ni ukunywa cai akiuga aca akiuga ni ndi sawa mami reke nginye kwi my brother akiuga akinye kwi murwa nyina uyu maranirie amwire marihagire mukuru mai kiugo kia muico gitu nake kiari kiu undu acoka gwake kuria akomborete kanyumba harugo ngori twetagirwo we akirarama ndagika yothe minute oyo auma haha twetagirwo we akirarama nyumba na tukirwa ingira muno muriu muno ndakiui kuria kinyuire ndagika yo auma handika nisi cia mahuti ni ndioi agicoka agithie agipass no ndukurikana mwako ni uriku ni ndiraririkana mwikikaranga niguo mwacoki no gucoka amime thutha ura mumire thutha ri ni mbirira ino turugami ino haha uyu nake etagwo ati uyu nake etagwo James Ng'ang'a
na Maria Mahatha na my sister ucio ngukwira gukwite Nyeri. Nake Maria Mahatha na sister yaku na sister ucio ukuite ri ni apasite we wambite ku pass na akwiriire Nyeri kuri ahikire. Ng'ang'a uyu nikiekire nake uyu Ng'ang'a ri Ng'ang'a ni kunyua no magikua ri to ni ndamatwaraga thibitari ri onekire TB. No muthenya uria tweritwo tuthi tukagire ndawa ri ndagitari ni matwirite tuinuke nake riu muthenya date ira twahetwo ya gucokera ndawa ri kwari na kaundu ta mugomo wa ndagitari uguo riu tukiheo date ya kugira ndawa twathondeka ri tukiheo thiku ingi ta igiri tuikare muci nake anyuo curu riu ngamutwara tugire ndawa Ng'ang'a pasire njira-ini mwi nake akwiriire gwathire atia riu twero tuthi thibitari ri riu ni ndari na kana kanini keho gakwa kanini kari mugongo riu ndari ndugi ucuru nigetha nguire murwaru tuthi tugire ndawa no ndingithi ndakana kanini na kindu gia gukafeed na riu no nake no kufeed arafeed to ni ugukua gikombe ukamuhe ucuru riu ni haha kurugira ucuru ri mami tugicemania nake bara akinjira riu ri muru anyukwa ni agwae agikira nguo nduhiuhe ngimwira reke njuke mami na wi umiririe wihe hinya mami nie ngiuka ndoka ngikora my brother ni mani akomire no ndamwita ni anjitikire akinjira mangi niwe ngwetereire tucoke thibitari twere tucoke umuthi ngimwira Ng'ang'a ni wikirite nguo ciothe ni ndekira niwe ngwetereire ngimwira ikara o hau jethe ngari ire gutukua itona tutire na ngari ngithi kumira uguo Ngai ni mwega ringi tungana na mwana kio kuanaga tauni wina Nissan ngimuthaitha akinjira hatie na thina etha ndo agukunyitithia Ng'ang'a mumuingirie ngari ngetha na keri haha bara magiuka makinjoera Ng'ang'a makinjikira ngari na gikarira giti wega muno haraikarire riu ngikarora mwana wakwa na guku ngimunyitirira o ndakagwe tugithi nake twakinya hara ha mai ri no ngoro ni anjiraga thingi mwaragiria riu ndathi ngimwaragiria ngiona twakinya hara ha mai ndamwariria ni akiro rimwe na ndaririe ringi kinyanagia na hau nake inama no cio horo githi na gikua akwire moko-ini maku akwiriire ha kianda-ini giakwa okay riu tuima hau tuguthie ku tuguthi hari uyu uriku ha heno ha hena mbirira haha mbirira ni ya my brother witago Julius Ndung'u nake Julius Ndung'u ni atia gwathire Julius Ndung'u ri ona kiari munyui wa njohi no muthenyo nigetha atungane na gikuo giake ri ni accident atunganire nayo tondu ikaraga Embu nikuo ahacuragira tumaisha make ikarite Embu muno he kairitu ka joinete university na kugetagwo Njeri gake ena family uyu ena family ucio ndari na family uyu ena family tondu no ni mutumia wake nake mutumia wake tuthimbe hari uguo uyu ni mutumia wake nake mutumia wake niki arekire mutumia wake ni kaigagio niko karamuragire tondu ndakinyua njohi no uyu ndiikana agitungania na mutino njira-ini muri kaundu ta kau no ne nyuaga muno ari munyui wa njohi piu no ucio mwetirwo ni accident twetirwo ni accident riu agietherwo cuma gwituika kuhothanio mbeca cioneke cia cuma ekiro tondu ni aha waistline-ini ri athukite ri mbeca ikiaga ciaga ri gikuo giake kionekeire hau riu tugucoka tuthie kuri u tugucoka tuthie hari my brother uyu rapasire murori wakwa no turathie na mbere na ici mbirira cironeka ni recent okay riu kurathire atia uyu nake ri uyu nake ni aranyua njohi muno tondu araikaraga Dandora ni kwa akomborete nyumba ona family yake ni akoretwo ingata mutumia no tuge hindi ya mathiko ri mwana na mutumia ni magiukite no matikaranagia matikaranagia no inyu mwetirwo eki murwaru cancer araturaga Kenyatta mutumia ono maitu ekugaga ni aramusapotaga muno ni asapotaga mami muno yuga ndarateithagia matona no wanyitagirira hara ndaremerero ingiamwirire mami ni arwarire kuhana gutarie anjiraga nie kira ndinakio nikio nguguikiria na no urakwire last year oneka akwire mweri 12 mweri wena mwaka wa 2022 ucio akwire last year finally ni uri kuri finally uyu akua mweri icio haya akua mweri 12 wena ningi mwikikara ri ona mutathiete mieri 3 tutathiete ona mieri 100 ri kio ya kipass nake niwe Maina Edward Maina no urarigirie gukua
riu ndira Ngai atiriri kono atukinyirie ikuo hau ri ona ithe tukihuruke ta andu aria Edward Maina ri gwathire atia tatutaririe Edward Maina ri ni arwarire thiku ta 2 na tondu munyui wa njohi ugikamenya wega ni murwaru ri ni ma ni uguikara tondu every day gutie muthenya atokage muri riu oka ri nyingeraga mami ni mundu ndiendaga kumuima irio ngamwikirira irio akaria irio ekuria wega muno no he thiku 2 ndageririe kuhe Maina irio akijira ndarenda ira mami riu haha riu no ndugire ucuru ngiruga ucuru thiku ya mbere ni ndiragiciria no hangofa cia njohi thiku ya keri ngimurugira ucuru no ndahangaga mbeca cia thibitari to ndiari to nie thia cibarwa kuna ndonera kibarwa riu ngihanga mbeca cia thibitari ri muthenya ora ndacionire ri ndakombire muthuri wi haha wigite nduka haha bara-ini witagwo ithe wa Gerard niwe ndakombire mbeca akinengera ngitwara Maina thibitari Maina ndamutwara ri ni twakinyire nginya thibitari tuguthii wega muno no tukiinuka niho gikuo kia Maina kionekeire Maina ndakinyire muci akuirire ndikana atengeraga agakikunde njohi tondu ndamwira Maina tuinuke ukanywe ndawa kanjira aca ndiguthie riu twang'eng'anaga turi eri mukuyu ona riu andu mokire kumbirira ona riu ni ahoto na ni erigwo riu magioka kunjuria kai kurathia ate ngimera bai mutige ni rugano ruraihu tondu ona no urigo gutare urarigwo nginya kwaria uge atia tondu nae tiguo gwetereire anywe ndawa ahone no riu akwirio uguo riu akwirire moko-ini maku we nonete brothers ciaku makwirire kiende-ini giake experience we hana atia ni nditu muno tondu ona ndekorire riu ndina high blood pressure tiki undu ucio ti muhuthu ona njuga ni Ngai unjigite ni riu twina mbirira cigana riu ha ciothe ici ciothe ri 6 ni mbirira 6 ici cia okay nike tucoke hari uguo mwirori wakwa nigetha tuthikirie rugano rwa mbitu nigetha turikiririe you can imagine ruo rwa guthika brothers ciayu ona kiuri ni atiriri nike tucoke hani gukuriria cio nigetha tukorwo tuhurukite nigetha maito korwo gitucokeria ciuria niguo kwagira Ngai ena hinya thank you tuthiite na mbere uko tukithikiria rugano rwa ruo kieha na mitangiko na ruire ciko tukigerwo ni family ino you can imagine guthika andu aku mathiko thutha wa mathiko na mostly ni tondu wa njohi you know andu aya ri brothers ciaku ri ni magairwo mugunda ni magairwo mugunda reke tuge ona guku rona andu makite kwari kwa baba ndio mende baito ciana ciaku gucigaira no ona makiendia migunda ni ndamagaire no manyuaga magairio makinyuaga tondu muthea njirite atiriri magi marari ndimagaire mugunda to wari na mugunda igana atia mugunda wakwa wari eka 4 ukimagaira ndimagaire mugunda mundu enda kwendia thimu mjini endie ni taguo magikire gutire mundu utanendia wake nikio ndiraheanire haha mathiko haha mbirira icio ciikarie tondu na kuri no amenya riu ngiendia mugunda ngigaya mugunda ni nyendie kieya ndigetha nyone mbeca gutire uri he uyu riu ni no we ungi akirutire ni ngiendia kieya ndendia ri nikio ngigahota kugaya mugunda ucio ngigira andu aria nderitwo amuru wa ithe haha tukaye mugunda ona cibu ari haha ukigayo cibu ari haha tondu uyu ni arutaga haro mwanake waku arutaga haro niki arutaga haro tondu ni ndekite uguo ngakomborithia handu hanini na ukienda nake ni arenda kurima ngure ndawa ndoneka cukari twatwarana uguo riu nie ngimagaira mugunda nake agitinia wake na kuu kianda akiendia githomithia mwana wa mbere no akiri wira ni mwarimu othe umatagaire mugunda ndimagaire mugunda o wake hena mundu ni mendetie yothe migunda no my brother uyu wi Githurairi no riu augaga we ndangĩendia tondu ena ciana cia ihĩ 3 we augaga ndangĩendia ndangĩtĩkĩra kwendia mũgũnda nowe mwanake mutu gatagati ka mwari na anake igana mwari brothers igana brothers ni cio ciarĩ nyingĩ tondu airĩtu twarĩ ana
tatigania henda henda 11 ndukirute andu kugu mari mugwanja na atandatu ni makuite magatigara umwe na riu ri atandatu mendetie migunda yao yothe media mbeca megutwara ku kunyua tu ciathirire mukuyu tondu riu taya turaikaraga nao ri macinywireire wa mukuyu mundu kieme kwendia mbeca ta cigana tari kuneana hindi iyo ciaguragwo 300 akanyua agacoka kendia kingi eni hau akaninukia ciothe riu maninukia matiagiukire kugia uyu meguikara ku ona manyo guti mundu gwiciria athondeke gathuno gake tiri weciririe ndwaigwa marendia guothe tiatia ni ndamageria matigia hanini tiatia ni endia hanini mendagia hau ku uraigwa maragayirwo ni mukuru to makigayagirwo kiigana uguo kuma hau my brother ikurukite uguo kinya haria tariu mugunda uyu no kiata giki akendia nginya ku mugunda to cio 300 mati ndamagayagira eke nuthu eka 300 mati nuthu mendetie mari othe uyu no ito uyu riendirie wa uyu endia giake tondu endagia ati akagure anga kia Nairobi akigura kia Nairobi nake niagurire kia kiu akire ni agurire kia kiu akire niaratite wira ucio wake muno hau wira-ini ni giake kiu kirabu mugunda ucio wothe no haya ni yake riu ri uremenya atiriri uri mubati kumenya atiriri maitu ri mwaiguaga ate media ri ni mekumuhe kindu inyui ne kugura mutu kana cukari kana ki no uyu waheirwo 10,000 ni karia ura ng'ang'ani akoire 10,000 ni aruta wira wa biashara ni anjirira kuhe 10 riu ri media ri riu mekunywa ihinda rigana ati icio ta 300 ona ndungimenya tondu ndwamenye aekirite muhuko ni tondu wanyua ri mbeca iria nyingi ni kuruta ni kuyo ndu yegucikira muhuko ona thimu mundu toyo ni aguhota ku maintain aheo thimu ikora ahura ndagike no thimu agate riu ona ko ni mate ya mbeca cina raini-ini cia thimu cioraga uguo ikiurire ndararirikana nginya namba yake mbeca iria nyingi ni kwananga riu mugunda wothe ni media riu ha riu we maitu ni wathondekire kaburi ndaugire gacigo gaka tondu ona haha ni ndendirie nie thie thibitari haha thutha wa kioro giki hena mundu gwaka hau nie ndihonokete mirimu mingi muno riu ri mutigitie mundu aigana ta thutha wa ika 4 atigarite riri o kanuthu gaka ke harugoko no kamutirendia aca riu ri kau ri we ni ugairwo mugunda ni ndiaheirwo no ni ndari mugaire o aya nyuia njohi makira uyu atiriri ni endia ni agaka gugu aku no na tondi kindu gukihetwo riu no na riu makiendia macoke makuganagire thutha riu maguteithia na ki riu ni manganagira thutha-ini ria mendirie ona ni wanyumburire my brother uyu waheire 5,000 kijira riu ri ya kuma mini endia thiumwitie mbeca ngimuria ati endia thijitie mbeca na ithe mutiendirie nake ni ndiguka gwitia mbeca uria mubangite kai ni na ngiiganira kira Ngai ako utuite no ukona gwa guikara ri na ukangia riu kahinda gaka ni ciana cigana itigarite riu we tutigarite turi atatu we na brother yaku ri ukoragwo Githurai no Steve Mushoki na my sister ukoragwo kiria Umoja sister yaku ni ari na mugunda haha my sister ni mugunda guku no ni ari kitha kuwa kite gwake no ti mundu tunyitanagira tondu ni arekereirie mami okuga ni andituragia namba yaku kai mwahitania sister yaku tinie ni my sister utangihota kumu understand tondu na twahitania no yani iguru riri ni ugithinika muno ni ukimuhuragira thimu ni undu wa tamami arwara ingihitie ndimwitie uteithio oragirio thimu hau riu we wikara guku na maitu ni njikaraga na mami na ni ndi wa kuhacu urutaga wira uriku kibarua kura kionekera kiaga tugaikara uguo ta riu umuthi thi ya kurima kuretera kurima kuhura nguo guo ni ani nguga ni nguhoya wira mbere yanyu ndikwira mukiona wira ona kono wa kuhata kana guthambia kundu kisagura yone mbeca cia guteithia mukuru na twana ni moritu mariku koragwo kigera hindi riu mugunda wanyu wothe murori wakwa guku ni Kongo-ini na ni makinyoro manini tu kuma Murang'a tauni
So ni kundu prime taru broti tha ici afi ĩrendio mbeca ta cigana haha ici nĩ kinyĩtie kĩ taru ĩno ĩrendagio 1.8 so you can imagine broti ĩmwe kiuma 1.8 na o mũndũ arĩ na kanuthu ona angĩendia kamwe ndarĩ na mbeca cia gwĩteithia so gũkũ nĩ taũni biũ no nĩ tondũ wa njohi na gĩthagathago kĩa njohi mwanaigua andũ makiuga mũrĩ aroge andũ nĩ makauga nĩ kũrogwo mara ũkaigua angĩ makiuga nĩ kĩrumi kĩrĩa ithuĩ tũtoĩ tondũ akorwo nĩ baba niĩ tani twarĩ ndũgũ mũno na baba na arwara nĩ ndirikanaga ũyũ nĩ anjĩrire thiĩ ndĩmũrie kana ena ũru na mũndũ no anjĩrire we ndena ũru na mũndũ ona ũmwe aca twarwo thibitarĩ anjĩrire ndena ũru na mũndũ ona rĩu kĩrumi tũgakĩrigwo gĩkiumĩte kwĩyo toga kũrĩ aguka arĩa itakĩũĩ tondũ guka niĩ ndiakori wanaigua ũndũ ũkĩario ũgagũtura nĩ nduragwo ena kaũndũ wanaigua ũgagũtura tondũ rĩngĩ maugaga atĩ anga nĩ kĩrumi angĩ makauga atĩ karĩ o gũkũ kaĩ tũrĩ aroge yani haiya ũrauga atĩ ahũragĩra nguo harĩa njorotagwo ũcio nowe mũtigaru nyita nginya kĩongo ngera Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ makaria ma no ngaiganĩra nĩwe nĩigua makiuga we nowe mũtigaru haha makĩhĩtũka monana ndũĩ nĩ handũ open ndĩrona nĩ handũ open rĩu morotaga rĩu manyona harĩa mĩhũra nguo ũrĩa kĩrĩ oe mũtige ũrĩa rĩu angĩ matiũĩ my brother ũcio mũtige na my sister ũcio tũti andũ mokaga no my brother nĩ okaga ke tuge ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũikara taikarĩte wega tondũ na mami angĩrarwarire ndĩramwĩra nĩ njakire tigiti wa thibitarĩ njikĩrĩria nake agakorwo enda mũrigo tondũ mũtumia wake nĩ arwaraga okay mũrori wakwa toguo aigua tũkĩte nĩ tondũ wa rũgano rwa mũtumia ũyũ maitũ na mĩaka igana maitũ nĩ akinyĩtie mĩaka 85 niĩ ndĩmũtaragĩra 85 tondũ ndaraga na kĩbandĩ no nĩ nyonaga no ngoragwo ngwĩte mathabu tondũ nĩ kĩbandĩ gĩake nĩ ta mataranĩirie harĩa hatarĩ no mĩaka 85 no mĩaka mĩingĩ mũno o toguo ngũtarire ndakũmenyithia nĩ atĩ kĩroto kĩa mũciari o wothe nĩ mũthenya ũmwe ciana ciake cikamũnyita mũtwe no rĩu rĩmwe nĩ gũthiaga ũrĩa mũndũ atabangĩte ngoro-inĩ yaku maitũ wĩciragia atĩa rĩu nĩ rĩu hoyaga Ngai no nĩwe ũnjigĩte matukũ ma mothe ndĩndũ mandehere gĩthĩna nĩ ndangĩgwatwo nĩ cukari no mbere ndambĩte kũrwara ngũrũthi cia maniũrũ na ngĩtwarwo nĩ mwanake ũguo thĩnjwo Kenyatta na akĩngĩra ndaikaranga rĩu ningĩ ndĩraikara ndacoka thibitarĩ ndĩrerwo ningĩ nyamũ ici nĩ iracoka na nĩ nderĩtwo nĩ mũhĩndĩ ũcio wathĩnjire atĩ nĩ icokaga kwa bahati njũru ndikĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire icoke ndawa ĩrĩa ndĩrenderio rĩu ona ndiramenya nĩ atĩa nĩ ĩraga nĩ ũndũ wa mbeca kwaga he ndawa ndĩrandĩkĩirwo gatawa kena goro mũno ngiri igĩrĩ ũracokerio kĩndũ kĩnini no kangĩ ndĩrakĩraga makahingũka ndendagĩrio ngiri rĩu kau kangĩ ndĩrekĩra ona ndiraigua ta karandeithia no nderwo Ngai nĩ gũgũka ũndũ tondũ ingĩgĩka atĩa tondũ rĩu mwanake ũcio nake ndarĩ wĩra nyana nĩ angĩrĩkĩtie nyũmba ĩno yake mũtumia wake arenda gũka gũkũ rĩu tũrona ici ciothe mbĩrĩra ciothe ihurũkĩte haha ũguo na ci handũ barabara-inĩ hihi rĩu hĩndĩ mekuona mbĩrĩra ici komete haha nĩ waigua makĩaria kaũndũ nĩ kwĩrorera maũndũ maingĩ mũno ruona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo makinyĩte rĩu handũ makaria rĩu makanoga makona gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ ũratindanĩra niĩ ndaigua makĩaria niĩ ngĩraga Ngai taya nĩo maratũmire marie mũno nĩ gũkinyĩrana aya makua thutha wa mĩeri marũmanĩrĩire maugaga kaĩ gwĩkĩte atĩ niĩ mũtiĩcirie rĩu niĩ ndingĩciria tondũ mũthee nĩ anjĩrĩte ngae mũgũnda ndikanatemangwo na baka nĩ ndĩna ihĩĩ nyingĩ no niĩ nĩguo ndekire ũrĩa nderĩtwo tondũ ũyũ rĩ nĩ arutaga haro ona ũkĩgayo mũnene arĩ gũkũ na mũnene akĩnjĩra mũgũnda ũcio magaĩre mũndũ enda gwĩka ũrĩa ekwenda nĩeke okire na thigari atindire gũkũ no nĩ acokire agĩkua ũyũ nĩ acokire agĩkua ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua mĩtangĩko na ruo na thĩna iria igeragĩrwo nĩ andũ arĩa marakorwo magĩikana andũ arĩa maranyua njohi
riria tukuigua ndeto cia njohi cikiario especially thiini wa gicigo giki kia Central rimwe ni tuigagwo turaiga atia but ino ni example ya kuonania ati mucii wina ciana icio ciothe kana imagine ugithika mwana waku wa mbere wa keri wa gatatu wa kana ona wa gatano na wa gatandatu ni tondu wa njohi riu ni ruo runene muno na ni ruo rurabatara gukorwo rwina it takes extreme riu maitu ciana iria cingira muteithia ciothe ni ikomete kaburi-ini othe ni mahurukite no ratigitwo riu ni Wairimu no okina maitu wake haha uguo maratindikana nake merigiria ati Ngai no ekuringa kiama kia magegania na maundu make mothe ni megutika makoro magicenjia Ngai witu ni ari hinya na ni acenjagia maundu mothe na no gukwagira na you can imagine uguo mutumia uyu tondu ciana ciake uguo ni ciendirie migunda yothe atengire oga session yoro kanini haha na mbere ciothe ciumanite ndiona ndaneyuria tona ndanahetukira haga kirigwo ni atia kurathi na mundu wina meciria mega ni ekuria ikari kigithia na mbere guku uyu agakua riu ciana ciake ciothe cikarikia ukorwo ni ihurukite kaburi-ini na ni ruo runene muno riu ri tukiuga atia riu maitu kuga ati turikiririe nie ndi undu nguga atiriri nie hoyaga Ngai tondu ni anjigite ho maundu mau mothe ndagerera akahe hinya ngahota kunuhia nie riu ngera Ngai we wike kwenda gwaku tondu nie ndire no ndu ngigiua tondu ngikorwo ndiragire muteithia riu ringi ni araga ithuĩ na irio turona na thina muno no ni ihinda-inĩ rĩrĩ ngera Ngai we nĩguo gũgĩtũrora riu uria ungituteithia nake ndarĩkĩtu mutumia wake atindaga akĩrwara riu ona nyũmba ĩno nĩ angĩrĩkĩtie angĩrĩ haha ngakĩrigwo nĩ atĩa tondu ona mũirĩtu ũcio wakwa ndaragia nani ndakwaragĩria ndanjĩra ndaragia nani ndĩrateitha Ngai mũno nĩ kamwana gake nĩ arakagiririe atindeithagia rĩu riu ona ũngĩmũhũrĩra thimũ ndagĩkuoya kũhũra thimũ matingĩoya mwana waku ngarigwo nĩkĩ okay nĩ njũĩ rĩu rĩ eciragia ũhoro waya rĩu ngũri kĩũria rĩ nĩ njũĩ nĩ ekwĩrorera rũgano rũrũ tondũ nĩ egwĩkinyanĩria arĩa marakinyanĩrio ta rora harĩa ta mwĩrĩ ũrĩa ciugo ciaku iria ũngĩmwĩra ta nyina mũirĩtu ũcio ndiraigua we mwĩre kaũndũ mwĩre rĩtwa mwĩte ona rĩtwa akĩrĩ mwana waku umwĩre nĩ njũĩ nĩ ekuona nĩ ekwĩrorera rĩu mwarĩrie haha rĩu mwarĩrie niĩ ona ndiraigua ta ingĩaria nake aca mwarĩrie rĩu tondũ wĩho rĩ tondũ nĩ waku rĩ ta mwĩrĩ ũrĩa we ta nyina rĩ ũngĩmwĩra atĩa niĩ no kũmũhoera Ngai niĩ mũirĩtu ũcio wakwa rĩ mwĩte rĩtwa rĩake ũmwĩre Monica Njeri rĩ nĩ ndĩrateithagio nĩ kamwana gake mũno no nĩ arakagiririe no ndĩrerire Ngai tondu niĩ ndĩ mũhonoku ndiramahoera ũru no Ngai no kũmarũithia niĩ ndinamũhoera ũru tondu Ngai nĩ honokete na kwĩra mũndũ ũru nĩ ũru mũno niĩ Njeri ndaragia nani riu nake we mwene ũkũmwĩra atĩ nĩ arakwĩrorera mwĩre tondũ nĩ arakwĩrorera mwarĩrie rĩu mwĩte na rĩtwa ta mwana waku niĩ Monica Njeri nĩ wandekereirie na ndirĩ ũndũ ngũkwĩra mũru no gũkũhoera Ngai ndĩ mami wanyu ũkĩndekereria ona ndawa ndũngũragĩra niĩ ndiraigua ta ingĩmwĩra ũndũ ũngĩ nĩ wega it's okay no wega rĩu rĩ ĩ mwanake waku ũrĩa ũngĩ ũkũmwĩra atĩa Mũcoki ndikũmwĩra ũndũ ona ũmwe ma mũtumia wake nĩ amũthĩnagia mũno nĩ kũrwara ndũkĩmũrathime nake nĩ ndamũrathima ndĩmũhoyagĩra o kĩroko ona Njeri ũcio ndĩmahoyagĩra othe Ngai amagarũre nake Wairimu haha ũkũmwĩra atĩa niĩ Wairimu ndĩmũhoyagĩra ona angĩkoma Ngai amũnengere narĩ kĩrĩa tũrĩrĩaga tondu rimwe ni ta kurarira turararira ndiramũhenia ona ta umuthi tutie turaria kamugate uguo kamugate
nguthiete na gukuria mukunjega ngamenye kiria ni agire gwa gukua nduka-ini ndangiheo nikio nyo arero arihe ambe arihe ni wa Gerard muthuri ndihe mathire nigetha riu nie ri ngagitegera Ngai ungika atia wa cukuru naguo korwo niwe thire wa 7,000 ungika atia niwe no wiheanire he Ngai na nĩ ndigĩtwo kũrĩa ngũciruta tondũ ndĩ wa mahuti wa kũrĩmĩra. Rĩu mbeca cia kũrũ ndũheagwo ndekire ũguo ĩ ũyũ rĩ athi gwethana wĩra na kũu Nairobi mbeca icio nĩ ndandĩkĩtwo mbeca cia ciana nithe ndũĩ kũrĩ cia kũrũ na cia ciana cia ndigwa rĩu ndoneka marĩtwa merĩ twathi kwandĩkwo kũrĩa niĩ ndendaga nyandĩkwo ĩ ũyũ rĩ aoyage cia ciana akarĩha thukuru na rĩu noguo twĩkaga rĩu niĩ ndoneka marĩtwa merĩ rĩakwa rĩ kĩbuto rĩu ona nĩ iheanagwo ti kana nĩ iheanagwo iraheana ta rĩu twĩrĩga kũheo rĩ ta rĩu twĩrĩga kũheo na nĩ mweri wa kaigana ona ndiũĩ ta rĩu mũndũ ũyũ aingĩra twamũthura araheanire oro rĩu araheanire rita rĩu rĩu ndaratũnengere Ruto Tumetheketi na maithori mũndũ ũyũ nĩwe mũru ka Uhuru nĩ aramũtwarithagia wega Uhuru nĩ ararĩ mwega mũno na kaba tũtangĩrathurire Ruto rĩu Ruto rĩrĩ kaĩ amuonetie rũkũngũ nĩ atuonetie rũkũngũ mbeca cia kũrũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ona ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka maũndũ nacio agĩrĩirwo nĩ gũtũnengere na tondũ ciambĩrĩirie kũheanwo ona nĩ Kĩbakĩ rĩ we nĩwe ũgũtũima Kĩbakĩ agĩtũnengere niĩ ndĩ mũrĩu cia Kĩbakĩ tondũ ciakwa ndĩragĩraga Nairobi ndandĩkithĩtio nĩ mũirĩtu ũcio ona rĩu oigaga nĩ ndĩaga nĩ kũhenania henanagia ona nĩ ndathutirwo nĩ ũndũ wa ici cia ciana ona cia ciana ndĩrarĩ mũbute mwana arerwo nĩ mũnene mwanake koyũ karerwo nĩ kanene nĩ karathi gĩbarũa ũyũ akĩaria na akĩhanga kũrĩ arata gũkũ ngĩcokio tondũ iria nĩ ingĩimirwo nĩ ona rĩu rĩtwa rĩu rĩkĩarĩrĩrio agĩcokio rĩrĩ andũ marandĩkithagia rĩu niĩ ciakwa ndiheagwo okay rĩu rĩ mũngĩenda gũteithia mũndũ angĩenda kũmũteithia mũngĩvuga mũteithia atĩa Wairimũ niĩ hakwa rĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ ona nĩnderĩte my brother nĩ ngũmũtwarĩra mami nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩa kũhe mami tondũ rĩngĩ tuge nĩ ndathi nĩ ndahacũ nĩ ndona magana mau matatũ igana ngagũra ndawa iria atarĩ tondũ nderara atanyuĩte magana maya merĩ rĩ ngamenya kĩrĩa mekũrĩa na matiraiganire rĩu harakinyĩte handũ ngera mami ngũgũtwara kwa my brother irio ciakũra matigũkwagĩra ndawa nĩ arĩmenyaga ndera my brother aririe agĩtondoiraga anjarĩirie thimũ-inĩ agĩtondoiraga nginya ngĩmũiguĩra tha ndamwaragĩrie nĩ ũndũ wa mami niĩ ndiendaga ndeithie nĩ ũndũ wa thukuru ndaugĩte rĩu korwo no akĩoe mami rĩ kũu kũngĩ Ngai nĩ ekũndeithia tondũ nĩwona rĩu akwa mũrigo wothe ndĩ naguo ici nĩ ciana ciĩ thukuru ndiagĩte ciana ithatũ thukuru haha Kongo-inĩ na ndĩna thirĩ wa 7,600 no ndionaga kĩndũ gĩa gũtwarĩra mwarimũ ya kwĩyaria moko mambere ngarigwo atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa ritũ nake nĩ ndawa twarĩ thibitarĩ kũrĩ ciana okay ena NHIF no ndona rĩu ndawa imwe nĩ iraga thank you mwĩrori wakwa toguo ũrakĩigua kwĩna ũhoro haha mũndũ agera kũmũteithia rĩngĩ mũndũ ũramwĩrora hihi angĩmũkinyana namba yaku ya Wairimũ nĩ ĩrĩkũ nĩ 0710 660 233 cokera ro rĩngĩ 0710 660 233 mũndũ angĩgwĩkĩria M-Pesa rĩkuma rĩtwa rĩrĩkũ rĩkuma Margaret Wairimũ Mathia guo nĩguo rĩkuma okay thank you oto waigua mũrori wakwa aya nĩ family mekwenda gũteithio na nĩ njũĩ nĩ twĩkoragwo tũkĩrorwo nĩ andũ a wendi mwega na njũĩ mũratwĩrorera mũno na namba ya thimũ ya Wairimũ ũngĩtũma nĩ ekũhota kũrora maitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũsupport nĩ ũrĩ mũno mũtumia ta ũyũ ũkorwo akĩaga gĩa kũrĩa tũngĩhota kũmũsupport na njĩra ya kũrwo kĩmũikĩria kanyamũ nĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega waiga rĩtwa rĩkuma rĩrĩkũ rĩkuma Margaret Wairimũ Mathia na namba yaku nĩ
0710 660 233 ndũngĩona wĩra ona kono wa kũhata niĩ ndiĩ wĩra ingĩthũa. Okay, thank you. Gwĩciria wakĩigua mĩrori wakwa na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na kũheana rũgano rwanyu. Rũgano rwanyu rũtigũteithia oro inyuĩ, rũgũteithia andũ aingĩ mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maragerera thĩinĩ wa situation ta ici, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ wega. Thank you. Na ithuĩ nĩ twakena mũno. Nĩ ũguo Ngai aramũtũmire tondũ niĩ no njugire nĩ Ngai. Thank you. Ona mũirĩtu ũrĩa ũkarĩ tondũ nĩ ndĩraikarire thikũ igĩrĩ atokĩte, ndĩrahoyaga Ngai ka ndĩratũmĩirwo mũraika ningĩ rĩu mami ena thikũ atakomaga, angĩciria ũhoro wa aya rĩ ndakomaga tondũ niĩ ngomaga he rumu tũhakanĩtie na kwa mami. Mami araraga aikarĩte njũkĩraga ũtukũ kũhoya, ngamũkoraga mũrĩa mami koguo gũtarĩ ũrakoma, kanjĩra Wairimũ niĩ ndeciria ũhoro wa gũkũ nĩ ndĩraga toro. Ngamwĩra mami twĩna Ngai koma, ngageria kũmũthaitha niĩ ona hau akinyĩte reke njuge tiga nĩ kwarĩria mami angĩka bundi. Ngai ena hinya na nĩ egwĩka maũndũ ma magegania. Thank you, thank you. Wairimũ tũhe Vaica ndagĩka ĩmwe hau ũguo, okay? Twĩnake haha ũguo na ndũtũgeithie. Mwĩroreri nĩ wa ũrora channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC, ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Nĩ mũnyonaga maita maingĩ twĩna mama haha etagwo Vaica, na ngoretwo ngĩruta wĩra, in fact njaragĩria andũ aya arĩa makoragwo mahotekekete nĩ njohi na ndawa cia kũrebia tondũ nĩ rũgano rũrĩa ngereire. Kũrĩ mwanake marĩgwo wĩtagwo Ng'ang'a rĩ, ũgatukania na Ngĩya Wairimũ 5,000 rĩ, twarĩ nake kwa Mwangi wa Iria 2015 twarĩ rehabilitated nake, na mũndũ wothe ũmonaga ta nĩ mwanake ũcio tondũ andũ aingĩ mamwĩtaga Jacinta kana Pinye. Kamwana kau ona nĩ ngũkuonia clip yake, twarĩ nake kwa Wairia, na ũndũ ingiuga harĩ mũthikĩrĩria, Wairimũ nĩ agiĩkĩte mũno na tũkoretwo tũgĩteithania nginya rĩngĩ wathiĩ thukuru ũgakora ena bill nene mũno, ona tũĩ ciana igĩcoka kandi ciana ciake nĩ gũcoka cukuru, tũnona akĩhinyanĩria gũkũ Ngũgĩ ibarũa gũtirĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ nĩ ũkũmũrĩka riko rĩao, nĩ ũkuona riko rĩao ũrĩa rĩigana. To ta rĩu rĩ ona kwĩna angĩ ta rĩu he mũirĩtu wahikĩte, mũirĩtu wake wa gũkũ no nĩ arĩ mũhiku nake athikĩtwo nakũu nake nĩ njohi. You can imagine ũrĩa family ĩno ĩgeragĩra. So maita maingĩ ũkĩgera nĩ andũ aingĩ magĩkwĩra nĩ gũkũ nĩ ta kĩrumi, gũkũ nĩ ta kĩndũ ndwagaga maũndũ marĩa gũkũ Central njohi, andũ no maranyua njohi gũkũ Central. Ta rĩu kaba kaigĩtwo haha manyuaga kĩroko, manyuaga kĩroko maranyua kũnyua. Ngũgĩ andũ aya no ngĩmahe wĩra, wahe mũndũ wĩra aramba agathiĩ akanyua agĩcoka nĩ mũrĩu. Wako nĩ kĩbarũa wamũhe mũndũ ndarĩhota kũruta. Ta rĩu anake marĩ anini mũno na mũndũ nĩ aruta wĩra mũrigo. Ta rĩu mwanake ũretwo Maina, mũkũyũ tũgĩthiĩ tũkĩgĩra indo cia gwitũ rehabilitation nĩ arakuagĩra mboga ikũnia rĩgima athiĩ agũtwarĩra tukutuku-inĩ kana ngari-inĩ. Wamũria ndagũre mbeca na akũra ngwĩra ngirathi ĩmwe. You can imagine. Koguo njohi ĩtagwo njohi. Nĩ njũru. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩmenya nĩkĩ gĩthondekaga nyamũ icio, tondũ one thing hena ndawa ĩtagwo formaldehyde ĩrĩa kaucaga maiti kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo njohi-inĩ ĩyo, na yatuĩka njohi nĩ kũhayohaga. It's some kind of spirit. Nĩ ingĩaria mũno na njuge nginya njuge Rigiji nĩ arekire wega mũno a vice president tondũ akũgeria kũhũrana na njohi ĩno. Ũndũ ingiuga rĩ, wine spirit rĩ nĩ ininĩte ciana citũ mũno. Thena ona tirabu nĩ ici cienderio. Tau thaa ici thiĩ Mũrang'a taũni ũkora marĩa rĩu, thiĩ mũkũ ũkora marĩa rĩu na irabu nĩ hinge, no nĩ ũkora hena njohi iria mena kĩ. Ta rĩu ithuĩ hĩndĩ itũ nona twanyuaga gacohi getagwo Kana na gagĩkinya tũrĩ na Jacinta ũrĩa getagwo Kana na gakinyaga ndagakagimara. Ũrakora mũndũ nginya kona na nĩ ruo rwa mũciari ũyũ nĩ mũrwaru Athikĩte ciana mũgwanja. Athikĩte haha rĩu kaburi ĩno rĩ mwata nĩ mũgwanja, kaburi haha hena kaburi mũgwanja. Nĩ mũgwanja. Hena kaburi mũgwanja. Nona hena mwanake ũtathikĩtwo gũkũ. Kwĩna mũirĩtu nake ũtathikĩtwo gũkũ na no njohi. You can imagine mũciari ũyũ ũrĩa hana nĩ mũndũ wĩna ruo rwa kũruthi ciana. Na kĩoro nginya oke mũrĩu nĩoka nĩ amuima thayũ, nĩoka nĩ ambia kũmũruma. Mũthikĩrĩrie na wone mbica ĩrĩa mũtumia aragerera. Ũndũ ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ ũngĩona wĩra matafadhali awa gavana nĩ mũrata waku mũno. Ndũgerie kwaria nake mũirĩtu anengerwo wĩra onako nĩ wakũhata kũrĩa. Nĩgetha kĩhote gũ-support family ĩno. Ona kamwana kau gake arauga rĩ, tũgerie tũngĩga ũrĩa Ndĩndĩ no mũrata waku. Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ mũrata wakwa na ndamũrĩte nĩtũkwambĩrĩria awareness. Na reke ngwĩre Ngũgĩ andũ aya kũmanyitithia ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ issue.
icio nä kå mathomithia nä getha må ndå amenye maumärä nä the consequences nä kä twä kamũbango kå nä tå bangä te nä tå koretwo tå na nä tå rathiä na mbere namo tå gå thiä na mbere tå kä mara andå ingä må no makoretwo makä njå ria hihi we nä å teithagia andå arä a maranyua njohi makoima njohi-inä nä ndä mateithagia må no tarä u na ithe ndå andahire manikarito harä na rä u taheo mä eri ĩtatũ nä må kå muoya kå u na akiuma må kamuoya onawe warä å kuo nä ndwanaga nginya maumä ra nä mo maya na niä rä u nona aingä tå nao ngå gä rä a ngwä raga arata akwa arä a matigarä te mwanä kä ndå anari å mwe nä wanä ta Jacinta å yå nä maina å yå å ngä å rona haha sister yao å cio ä tagwo Micari arä my very good friend arata akwa nä ingä må no makuä te nä å ndå wa njohi anake makai må tangä arä må ranyua kai må tangä thikä rå gano rwa cåcå å yå ma rä u må cenjie na må garå må cenjie mamone no rå no ruo må rageria aciari anyu reke ngå re må rebi onaga gä ciku akona nä mbeca niä ndahä tå ka nginya na ngå kå ndendagia ngendia nginya mbå ri ngå ndendetie nginya mwana ndarä na nä kä å rakora anake aingä å rakora må ndå arakinya handå nä aremio tarä u anake yothe nona må ndå arendagia må gå nda agathiä gå koma kwa nyina nä kä gä gå tå ma rä ndä rä a athire anyua na kå u na kå rä å kå gå ra njohi mwanake narenda gå kwananga gwakwa anake aitå nä macondo maithirwo akone ta irä tu gakora må ndå rä ngä gå tiä må ndå kenda gwä tanio nake må ndå å njå ä rä rä a ndanyuaga na må ndå å njå ä rä u no ahene rå gano rå må ndå angenda må ndå rakwä rora rä ngä Faiza na wende rä ngä andå ingä må maratwä rä ngä mena maåria kå rä a mangä twara ciana ciao nä getha citige å horo wa njohi tatå he namba yaku ya thimå tå rä kä rä rie namba yakwa nä 0712 another 12 8989 0712 another 12 8989 yeah tukuhoya Ngai ati maundu mothe ni mekwagirira na awareness no tukugerio guthio tugikirietaga nigetha tuhote guteithia society. Thank you. Nije nduito ni matwiragera ni andu wendi mwega ni mego support na marugame hamwe nake na nje Ngai no gwika kaundu ka magegania. Thank you so much. Maitu wiyumiririe na wihe hinya na ni uguteithika na ni uguteithika ni ugutuhoera kirathimo tuhoere kirathimo tuwikie ni wega Ngai ni andu aya mokire kundeithia nä manjarĩria mĩgambo mĩega mũno ya kũndeithia na gũcokwo nĩ thayũ. Ndahoya Ngai ũmahe ũmenyo no mongerere ũgĩ, Ngai ũmahe ũgĩ mũingĩ wa kũhota gwĩciria ũhoro wa andũ ta ithuĩ tũtigĩtwo tũtena kũrĩa tũrĩ. Mwathani ndamahoera mone wega na twana twao tũrĩa mekũgĩa Ngai witũ tũkũrie na thayũ ndũgatũtware njohi-inĩ anina mũciĩ wakwa. Ndahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Thank you. Rugano rwa kieha ruo na mitangiko iregerirwo ni mutumia uyu twakwo twi nake muthenya umuthi. Andu maiga kwende tutahi na ndeto na hini cikorwo cikionekana no igwa ruo rwa mutumia uyu agereire nginya ngiakinya hau akinyete guthika ciana ciake cio ciothe ni ruo runene muno. Ngai witũ eka maundu mothe na gitumi giake we mwene. Twarikiri na ukwira ndugetikire kurikia video no taraikite hinde wariki video ni gukora na ikinya andu ingi muno na tutagukirite mo awareness kuri andu ingi muno nigetha miture andu ingi muno ihote guthina mbe kurwa gicenjia na ni Ngai ni guguteithia gwika uguo nigwenda ngurikirie ngumenyithia ati Promito meho nigetha gutigire ati we ni wagia na mucii andu ingi muno meje ya buri makoretwo makihenio ni andu ao ringi ni wenda gwaka mucii guku Kenya riu tumagira andu anyu mbeca nigetha magwakire watumira andu mbeca nigetha magwakire magatura makuhenagia maragwakire na ringi watu guka guku gakora nduri wakirwo riu Promito mokite tondu wa kwithenya riu tondu Promito wathi uramonia kia giaku wamonia kia giaku kamera magwakire magwakire ro kahora no muthenya mari ku update makore nyumba yaku ikinyite ku thwa muri umo kana thwa thiku ciganona makoro makurikirie mwako waku no gakorwo kiona ni tondu Promito niguo makorogo magika riu ndirabatara guteceka ringi kwina andu angi mambiririe mwako ukiaga mbeca cia kurikiriria thi gwa Promito magufandagi 70% na weke jifandi 30% urihage oro kahora na nio megugwakira nio mekuya marwa mothe nio megwika maundu macio mothe itikira gutengera gwa Promito 0729 506 nigetha ukorwo kianini hamwe nao nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gwitikira gutusupport na njira ciothe maundu mana mothe twikaga na tukurehaga ha nigetha tukorwo tukimasupport nitukenaga muno hingo ciothe no nega ngurikania Terrain Africa meho nigetha gutikane makwenderia broti nguthi guku bururi-ini iria marakwenderia mundu witagwo Matu
Kanyonyo mita 300 kuma main highway. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 na broti icio ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina thitima kwina barabara na broti icio rendirio muigana wa ciringi 199 wariha cash wariha meri 3 to 30 wariha meri 3 to 26 to 50 nigetha utikire ko keneri hamwe nao maundu maku mothe matuike maokora maikinyanira wigire kabro tuku ni kundu kurakora na ihenya aiko ni kwenda ku invest in future ati muthenyo woka kwendia kabroti kau na ugie mbeca nyingi muno o uria kurakora ni uthi gwa Train Africa no mahore thimu kwetukira namba cio cia thimu iria cirahituka thiini wa screen yaku nigetha maundu maku matuike maokora magikinyanira nguga atiri Ngai witu ni ari hinya weka maundu mothe na tutigukua ngona tutikugete mwihoko tondu Ngai ena hinya weka maundu mothe ngukwira atiri thie na wega tigwo na wega raria thayu itigire andu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ni wega.